2, 1, and they're off, ladies and gentlemen. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta umuthi kiroko ni akurithirie matereba 52 a ngari cia safari rally kiharo-ini gia Kasarani Stadium ikereka-ini ria 67 bururi wa Kenya gukorwo gitabania macindano maya. We look forward to safe and exhilarating rallying displays that will indeed inspire a new generation of participants into this sport. Today marks a historic moment as we showcase our capacity as hosts and marks a significant milestone in bringing the rally back to Kenya. Macindano maya marehete hamwe matereba ng'ũũ kuma mabũrũri mũgwanja na marahuthĩka nĩ kĩama gĩa Federation Automobile Association kĩo FIA gũthima ũhoti wa bũrũri wa Kenya kũhota gũtabania mahenya ma ngari cia safari rally ma World Rally Championship. If this weekend, from all the preconditions that we and the FIA wish to preserve, goes well, and we are very optimistic that this will happen, Kenya is already included on our calendar proposal for the inclusion on the WRC 2020 calendar. Thutha wa gũkũrithio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, ngari ici igũkoragwo igĩtuĩkania kaunti-inĩ ya Nairobi, Kiambu na Naikuru, na mũthia matereba makorwo magonyete ngari ciao makĩria ma kilomita 790 handũ-inĩ ha thikũ ithatũ. Itua rĩa kana bũrũri nĩ ũgatabania mũthũngũko ũmwe wa WRC mwaka ũkĩte rĩgatuo thutha wa mahenya maya gũtirihwo mũthĩ wa kiumia. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithe Fethi.